kia rũrĩrĩ. Kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa kĩrĩ tũgĩkorwo tukĩrĩ na ndereti ya ũteti na ũtongoria ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa marakũhutia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na ũteti wa ciama, makĩria tũkĩmũrĩka ũteti ũkĩgũmaine na kĩama kĩa UDA, kĩama gĩa athani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na mararĩ mabange ithurano mweri twerekeire mweri wa Dithemba, na rĩu nĩ cirakorirwo cigĩthongithio nginya mweri wa kana. Kĩũria kĩnene gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kũrĩ na kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, kana no mahinda marakorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩgĩtindĩkwo? Nĩ ciũria cia imwe tũgũkorwo tũgĩkĩũrania mũthĩ wa ũmũthĩ. No twandĩkĩre kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya gũkinyanĩria wa Facebook Wega TV KE, mũtambo itũ wa Twitter Wega TV, na kũrĩa page-inĩ ya kwandĩka Maũgĩthĩnji Wega TV, na no gũthiĩ na mbere nginya kwandĩka kũrĩa page-inĩ ya mũruna wakwa PM wa mbere ya Wamera P.M Original. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩarania ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna njamba ĩtagwo Anthony Ngugi MG kuma kũrĩa Gatanga, agĩkorwo akĩrĩ Gatanga Youth Rep, na no tũgũkorwo tũkĩrĩ na nyararia kuma kũrĩa gwĩtwo Kangema, mũndũ gwĩtwo Nancy Mwĩhaki Mũkona, agĩkorwo akĩrĩ Communication Digital Strategist wa mũmbunge wa kũrĩa Kangema. Ũguo mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na timu ya kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, koguo no tũrĩkĩũrania ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ kana nĩ maiguĩte makĩrĩ na rugarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA, na mũno makĩria tũrania ũhoro wa kaunti ya Mũrang'a. Mũikari wa Mũrang'a kũrĩa Kangema, no twandĩkĩre ũtwĩre maũndũ makĩhana atĩa, na ũgĩtũmĩre kĩũria mũndũ gwĩtwo Nancy nĩgetha agĩkorwo agĩkinyĩria mũmbunge na tũigue maũndũ mabangĩtwo na njĩra ihana atĩa, o ũndũ ũmwe na andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga. Karibuni sana thĩinĩ wa ndereti nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcira cia kĩama kĩa UDA. Mũrĩega rũcinĩ rwa mũthĩ? Tũrĩega. Karibuni sana. Asante. Tukwambĩrĩria mũico ũrĩa Bwana Ngugi aka MG. Twambĩrĩrie twĩre MG no. Hamarĩtwa njĩtagwo Ngugi. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatanga. Ngaciarwo handũ hetagwo Kĩawĩhiga, Kĩhumbu-inĩ ward thĩinĩ wa Gatanga constituency, kĩrĩ thĩinĩ wa Mũrang'a county thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ndutaga wĩra na mheshimiwa wĩtagwo wakiri Edward Mũrĩu ta mũndũ ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, na toguo wakiuga nĩ ndĩrarĩ aspirant wa kĩama-inĩ kĩa wa youth representative kũrĩa gwitũ Gatanga, ngĩrũgamĩrĩra youth yothe. Gatanga nĩ nene, no rĩu ayuthi acio othe nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩmarũgamĩrĩire na ndĩmacokerie ngatho mũno, tondũ so far so good. Gĩtĩ kĩu ndĩraheirwo unopposed, ndĩrĩ na competitive na competitor, so ndĩrarũgama ndĩika. Ũcio nĩwe MG. Thank you. Njetereire confirmation so far mweri wena, na nĩgetha rĩu ngĩtongoria yuthi thĩinĩ wa Gatanga sub county. Naguo ekĩũria tũkũranagia haha no agatũrania tutanagĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Nancy, no warĩ minister hĩndĩ we ũgĩthoma hĩndĩ ĩyo, tũkuga hena JJ Kamũndũ, hena mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, nĩ kũrĩ Kaimenyi, hĩndĩ yanyu no warĩ kuo? Nĩ ndakorereire minister wetagwo Mutula Kilonzo. Na kwahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Na njuge gũtiarĩ na changes nyingĩ tondũ atĩ na mahinda ma ũmũthĩ, tondũ niĩ ngĩthoma primary ndakorereire thikari ya Kibaki, especially when I was in upper classes, na maũndũ magĩcenjia mũno. Nĩ ndirikanaga tũkĩreherwo mabuku ma free, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩte na nginya ũmũthĩ ũyũ ũhoro ũcio noguo wĩ ma primary-inĩ. Though rĩu nĩ twagĩkiumire tene tũthikio some of the challenges they are facing, no tondũ nĩ tũ-interactaga na head teachers nĩ makwĩraga maũndũ maticenjetie mũno. Thank you. Thank you. Na ũgĩtwĩra maũndũ makĩhana atĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangema? Ngatho cia mwanya Kamau wa Gĩthĩnji, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũndehete gũkũ kana nĩ ngoretwo ngĩkinya gũkũ kwa Wega TV,
nä ngoretwo ngĩenda mũno gũkinya gũkũ no ndirĩ ndona kanya na ngĩhetwo chance teno kana platform teno nĩ wega mũno ngorwo ngĩmũcokeria ngatho. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Mwĩhaki wa Mũkũna na nyumĩte kũrĩa Kangĩma na ndutaga wĩra ofici-inĩ ya Mheshimiwa ta digital communication strategist wa MP wa Kangĩma. Nĩ ndaigua mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ithurano na nĩ wega ona niĩ ngĩgwete ndĩrarĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa gĩthurano ndĩarũgamaga ta deputy chairperson wa kĩama kĩa UDA kũrĩa gwitũ Kangĩma. Wega mũno makĩria. No warĩ minister wa gĩthomo? Gĩthoma niĩ ndakorire Nkaiseri akiuma akĩingĩra mũndũ gwĩtwo Matiang'i, koguo ndikarĩte mũno kuma ndarĩkia. Kũrĩa kwa mũmbunge mũndũ gwĩtwo Peter Irũngũ Kĩhũngi, na nĩ tũronire nĩ mwe arĩa mararĩ harĩa mbere thĩinĩ wa ũtungata. Ũngĩmũrĩtie atĩa kũringana na wĩra? Kũrĩa gwitũ Kangĩma nyambĩrĩrie na kuga mũrurumo no ũguo, tondũ hĩndĩ ya campaign tugaga Kangĩma no mũrurumo, na mũrurumo no ũraruruma na thauti ndũcenjetie kana rangi. Mheshimiwa witũ nĩ akorirwo agĩcagũrwo na kĩama kĩa UDA na kũrĩa gwitũ Kangĩma nĩ akoretwo agĩka developments kadhaa iria cikoretwo cikĩmũhotithia gũkinya position 2 na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ position 287. Ũkona nĩ akoretwo ena hard work nene mũno agakinyanĩria nĩ akinyĩte position 2 na nginya position 2 aratiganĩte na position wa mbere eta Ndindi Nyoro na gĩcunjĩ kĩa 2. Koguo tukona ĩyo nĩ determination nene mũno na tũkamũcokeria ngatho mũno. Maita maingĩ kama gwagĩthĩnjia andũ maugaga atĩ matibataire no gũkorwo makĩra ambunge kana andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ thengio, no ithuĩ tugaga mũndũ acagũrĩtwo na agakorwo nĩ arakinyanĩria ũrĩa akoretwo akiuga na akahũthĩra mbeca cia mũingĩ wega, he bata ona ithuĩ twakorwo tukiuga nĩ wega mũno nĩ ũndũ mbeca icio nĩ cingĩrakĩhotire gũkorwo nĩ cikĩũrĩra kũndũ kũngĩ. Wega mũno makĩria. Na to be fair no wega tũrie njamba itũ tondũ nĩ agwetire makiruta na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa mũrĩu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatanga, ũtwĩre maũndũ makoretwo mahana atĩa na ũtungata wake ũkĩhana atĩa nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩmũkinyĩra mũno makĩria, na tondũ no njũĩ no tũrĩandĩkĩrwo nĩ andũ tũrĩtuoneka nĩ ũhoro wa nĩma. Thank you sana Gĩthĩnji. Nyambe njuge nĩ gũcokeria ngatho mũno Mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu na nĩ gũkoragwo rũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ wandĩki wa watho thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA, na njuge hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ na hĩndĩ ĩrĩa twa campaignire mũno kũrĩ andũ a Gatanga na magĩtĩkĩra gũtũhe kura ciao wakiri atongorie thĩinĩ wa constituency ya Gatanga, he maũndũ matatũ erĩire andũ na no wega gũkwĩra ararĩ position 8 na survey ciĩkĩtwo cigana ũna akoretwo thĩinĩ wa mũhari wa mbere thĩinĩ wa gwitũ Mũrang'a na bũrũri wa Kenya, tondũ one on issue ya kũrehe kana kũrehe waragania thĩinĩ wa bursary, ithuĩ kũrĩa Gatanga nĩ tũrĩ system ĩkagwo, so mwana apurayagĩra bursary o harĩa arĩ, whether nĩ secondary whether nĩ tertiary o harĩa arĩ akaingĩra online aka-apply bursary ĩkamũkinyĩra. Wakinya nĩ mabarabara kũndũ ta kũrĩa Ithanga nĩ megũkwandĩkĩra nĩ megũkwĩra, ithuĩ tũgĩka campaign ngari ciake citiahotaga kũingĩra, no rĩu ũmũthĩ ũyũ barabara ciothe nĩ ihotete gwĩkĩrwo maram, so nĩ wetha ciothe nĩ irahĩtũkĩka na maũndũ maingĩ nĩ maramenya ũhoro wa maĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire mbunge rita rĩa mbere erire mbunge yothe akĩrũgama akĩra mbunge yothe nĩ injustice mĩaka 30 andũ a Gatanga matarĩ manyua maĩ, na hau akĩhũrĩrwo thimũ nĩ president akĩrwo maĩ ma Gatanga na maĩ ma Ndaka-inĩ nĩ tũkũheo. Rĩu thaa ici tũraria nawe already rĩu mikakati nĩ ĩwĩke contractors me kũrĩa ground makĩtigĩrĩra andũ a Gatanga nĩ meka atĩa nĩ manyua maĩ, na niĩ ngakena mũno tondũ kũrĩa gwitũ Kĩhumbu-inĩ ward tũraheo maĩ ma kuma Ndaka-inĩ na tondũ nĩ araheo 10 meter cubic na mĩberethi already, in fact project ĩyo tũrerwo nĩ contractors A95
100% complete uguo wakiri muriu bidii iria ingirite nayo wira-ini no menye no mwaka wa mbere ni wira araruta wira na agacoka agakorwo ni mundu we guthikiriria ni mundu we guthie ground akoya kiria kiragia andu ku ground agakio work uguo akiritwo araritwo na wira. Thank you. Nega muno makiria ne gatugite uguo ne ndu tagithiangite muno wa no tukiugia tongoria akuria Murang'a ni marakorwo makiruta wira na confirmation kuma kuri nyune ndu wa bata muno makiria no tukiuta uguo mundu gutwo Nancy Agweta mubunge uria wakiri wa mbere mundu gutwo Ndindi Nyoro wa kuria Kiharu mweshimiwa na no mutongoria wa uhoro wa kirumania na budget kuria thiini wa bunge ya giburi kuguo congratulations kuria tongoria thia Murang'a atongoria othe marathie na mbere ko magikara wega. Riu tukiingira thiini wa kiama kia UDA ino tongoria na Nancy otwire guthongithio gwa ithurano ici we ni urebangite nigetha ukorwo ukirugamira mbegu njithi kuria thiini wa Kangema urawoire na njira ihana atia na hihi we gwikiragwo ati kumenyagwo muno ni Mariti Muroki ithuĩ twina gũkũ nja no twage gũkorwo tũgĩkĩmenya itũmi na rĩu kũhanĩte tarĩ kũhatĩria we warauga nĩ ũũ akauga nĩ ũũ gũtirĩ kũramenyeka wega gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩthongithia ithurano ici. Ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũmire mũtindĩke ithurano cia UDA mĩbango ĩtanakinyanĩra wega kana nĩkĩ gĩtũmi na ũndũ ũcio kũ affect atĩa candidate amwe? Nĩtuonaga thĩinĩ wa ngathĩti mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu mũndũ wĩtwo Cleophas Malala akiuga kũrĩ na amwe marakorwo makĩregana na ũhoro ũcio wa gũthongithio gwa ithurano wena amwe mararegana nginya na ithurano icio marenda maũndũ maikare ũrĩa mahana na no twĩre ona bata wa ithurano icio cia grassroots nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nyambe njuge kiama gitu kia UDA ni kirakoretwo gibangite muno uhoro wigie ithurano na makaheana nginya muthenya uria cigakorwo cigitabanio kuri mweri 9 December. Kora gwito mwena wa Kangema ni turebangite na andu ni marakoragwo merende muno metereire ithurano icio. Ona hena amwe maroragia niki giatuma cikorwo riu ni ciratindikwo marenda kaundu hana muno ni ayuthi Kamau marakoragwo makiuria niki giatuma ithurano ici cikorwo ni cia twarithio hau uguo mbere ni igwo muthenya ungi kuri muthenya uria wakoretwo wikuo. Njuge wa mbere mbeu njithi ni koretwo yumiritie muno kuria kwitu Kangema na igakorwo ni rutite nginya posters na igakorwo decided iteiria mundu akurugama kuma hari iguru kuma gwi chairperson ni turakoretwo tena mundu wetagwo Peter Muhia na niwe turarugamanaga nake ni ndakoragwo ndi deputy wake ndarugamaga ndi ta deputy wake na niho turugaga ihinda ni ikinyu wikuruko guo nginya wadi-ini citu kurari na youth representative na ithu enye ni turakoretwo twibangite muno tuka uhoro wigie githurano giki gutuika ni kia heo muthenya ungi wa mbere twambe turore uria kuhana thaa ici Kenya wa mbere kwina mbura ni kuraura koguo kiama giki gicira nie data aspirant uria ndirakoragwo ngirugama ndreciria maronire mambe maheane muthenya ungi niguo andu makorwo mona time kana mahinda ma kuhanda tondu ni oi muno the cost of living kana bei ya muturire hari kinyite thaa ici iga iguru muno koguo ithuĩ tungikorwo tukiona mahinda ta mau ma kuhanda no tukorwo tukigũithagũithia bei ya muturire gukinyaniria hari eri undu ucio ngi bado ndiraiguaga andu makiuga atianga kwina nditimurano kiama-ini kia UDA hena officials amwe marenda kurugama ciama icio no president witu ni aronire hari bata ambe arugamie ithurano ici tondu wa mbere kuringana na haria hakinyite thaa ici tutingiambiria kwaria uhoro wa campaigns kana uhoro wa ithurano tutarorete mukenya wa kawaida koguo ari mambura-ini ma December ni maronire hari bata muno mambe makoro magicenjia githurano giki maikiga muthenya ungi yes tutanirihe mundu gwitwo MJ tatwire kio nikio gitumi kiria muraheirwo ni kiama tondu gutirio wa githurano no kaundu tungenda gukorwo tugikimenya kana ni gitumi muraheirwo tondu mundu gwitwo Nancy no tuke ari MJ twire hena gitumi kiria murerio twatiria ithurano ici ni undu wa kina na kina tondu nguririkana na statement iraumite acokire kuma thutha gwiciria muthenya wa hwaĩ no ĩtio mbere ĩyo na gwiciria na president hĩndĩ ĩyo ndarakire gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩ na maũndũ maingĩ ũguo maragĩthiaga na mbere nĩ ũndũ wa ithurano icio cikahana ta ingĩgayũkania andũ tondu akorwo akiuga ũhoro wa nditimũranicio na maũndũ macio mangĩ mothe kwĩna gĩtũmi haswa kĩrĩa mũhetwo kuma gwĩ kĩama official statement ya kĩama? Nyambe njuge gĩthĩnji kĩama gitũ kĩa UDA
intact na nikiendete guthikiriria muno tondu munene wa kiama na officials ya kiama ni marakoretwo mathiururuka all counties na makamit aspirant na makamiti andu aria ene kiama tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ene kiama na nĩndĩraririkana ithuĩ twĩ mũcemanio harĩa Keno mweri this same month na tukira officials aitu ati riri ti ihinda riri ritirarĩrĩo ihinda rĩega rĩa gukorwo tugithii ithurano-inĩ. Reason being nĩ turona ũrĩa bũrũri ũhana na otoguo mwĩhakiaiga ithuĩ kĩama gitũ kĩa UDA tũrĩ andũ erutĩri wĩra mũno na nĩ turonete nĩ tũratangathĩirwo kwĩna Elnino oguo iga na nĩ turonaga tũngĩhũthĩra kamwanya gaka nĩ tũgũkorwo twahũthĩra ihinda rĩega rĩa gũtũma arũmĩrĩri aitũ mathiĩ mĩgũnda nĩgetha metĩkĩre kũhanda. Isitoshe nĩ turenda gũkorwo ithuĩ tũkĩnyitĩrĩra president ahote gũkinyanĩria cioneki ciake na nĩguo twerire officials despite ona gũkorwo ithuĩ nĩ tũrũgamĩte itĩ rekei tũkorwo twambe tũnyitĩrĩre president mũtindatindĩka ithurano nigetha kahinda gaka twĩna kori tukorwo ithuĩ agenda itũ na president nĩ ũramuona ũrĩa arakorwo akĩrũĩrĩra bũrũri nigetha economy ikũrũke tugerie kũmũnyitĩrĩra nigetha mwaka ũyũ ũkĩrũga tukĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũronire harĩa ũrarehirwo April ũguo twĩna mwaka ũyũ ũngĩ twĩna January February na March kuhakikisha atĩrĩrĩ rĩu bũrũri ndũgakorwo wĩna ng'aragu tondu nĩ tũgakorwo twambĩrĩria kũruta tũirio mũgũnda bũrũri ndũgakorwo economy nĩ ũrerwo wega nĩ ũraigua tongoria itũ makiuga by January economy nĩ ĩgũkorwo yambĩrĩria gũikũrũka nigetha rĩrĩ tũgĩthiĩ ithurano-inĩ rĩ ana andũ aitũ magagĩtĩkĩra gũkiumĩra gũtũthura marĩ ahũnu na kwĩna ease ya gũkorwo makiumĩra kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire kĩama kĩrũgamie ithurano na ti officials maratuire nĩ ithuĩ ta anyitĩrĩria kĩama kũrĩa grassroots tũgathiĩ tũkamera nĩ tũrũgamĩte no tindatindĩka ithurano ici nigetha andũ aitũ magakorwo mahũnĩte ũguo kĩama kĩa UDA nĩ kĩendete gũthikĩrĩria mũno officials arĩa mekũrĩa kĩrĩa kĩa andũ kũhũrana nĩ no tũrĩũrania tondũ kwĩna mbara ĩkuo na no tũrakĩona mũgayũkano ũrĩa wĩkuo no tũtanakinya hau tũtanacoka he mũndũ ũgĩtwo Nancy MG tatwĩre atĩrĩrĩ we ũmwe warĩ ũrathurĩtwo ũtarĩ na mũndũ ũragũbinga ndũgwĩciria kaũndũ gaka nĩ gagacoka gacenjie demographics ingĩcoka cicenjie nĩ gwĩciria maũndũ maya nĩ megũcenjia ũhoro wa iumana na ũteti wa kĩama na kũrehe kũrikarikia maũndũ marĩa makoretwo mekuo kwenja na kũrĩa ũkoretwo gwĩkuo tondũ gwĩkuo na nĩnjũ nĩ tũrakinya hau tũrania nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere no twĩre atĩrĩrĩ nĩ gũkũ affect we tawe ũrakoragwo ũkĩmenya gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩakwa no rĩngĩ demographics ũguo uga nĩ mĩeri ĩna kana nĩ mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa ũteti ona ũtukũ ũmwe nĩ determinant ya maũndũ manene mũno makĩria nĩ gwĩciria nĩ kaũndũ ga gũthinĩkania amwe njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcenjia yes no gũke otoguo ũraiga no njuge ta mũtongoria ũkoragwo wĩ rĩndĩ for instance reke ngwĩre Gĩthĩnji in fact tũtiarĩ rĩndĩ ithuĩ tũtiamenyaga nĩ gĩgũka gũthurana na njokerie kaũntĩ ya Mũrang'a tondu andũ ethĩ a Mũrang'a nĩo monanirie nĩo matũmire bũrũri wothe ũmenyeke kwĩna ithurano tondu rĩrĩa ithuĩ twerirwo kwĩna ithurano atongoria aitũ ndirikanaga ta mheshimiwa wakwa wa Kĩrĩanduarĩ Mũrĩu ũrĩa wĩikaraga harĩa icirĩro-inĩ rĩa kĩama niwe wokire akĩanĩrĩra gwitũ na akĩanĩrĩra andũ ake akĩmera kwĩna ithurano andũ nĩ meke atĩa nĩ meharĩrie kiugo nĩ andũ nĩ meke atĩa nĩ mebange kuga nĩ gwĩbanga nĩ kuga atĩrĩrĩ Gĩthĩnji ũngĩũka kũrũgamana na niĩ ndingĩkũgiria no nĩ ngwenda gũbatara rĩrĩ strategy cia gũkuha andũ na njokerie ateti ngatho na ndikahũthĩre rĩtwa ateti ndĩmete atongoria a matukũ maya especially thĩinĩ wa Mũrang'a nĩ makoretwo me very close na andũ nĩ makoretwo meharĩirie ũguo niĩ ndirona kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩcenjia tondũ ta rĩu gĩtĩ kĩu hetwo rĩ kĩa youth rĩ ndirakwĩra ndirathiaga no post ngeterera mũndũ wa gũka compete nake ndirĩ nĩkĩ nĩ tondũ wĩ hakuhĩ na youth nĩ ũramathikĩrĩria nĩ ũramenya gaka gathĩna karagia youth
utekuhitha mutongoria ugathii ukamwira na andu ahana ni ma yuthi na nira complain tungimeka atia tondu ni njokagiria mutongoria wakwa ngatho wa kirimu riu tondu anjuragia atiriri okorwo ni mara complain ire tukumeka atia so the uhoro ni atiriri ithuothe ni twihariirie tuguthi na mbere kwihariria gutiri kindu kiracenjia MG ndaracenjia MG akarugama gatanga andu aria makamuthura ito muthi ona githurano giki kingitinda tinde kuona hau mbere tutire na guoya twa gucenjia tondu ndireciria ati ni tuguthie tucenjie characters rĩrĩa tũgũkorwo twĩ hakuhĩ na andũ tũmathikĩrĩrie tũmacabu tondũ nĩo itonga citũ twarĩkia rĩ mangĩgatũhe chance ĩngĩ nĩ kũringana na ũrĩa twamacabu rĩ matũhe ũguo ndirona gũgĩcenjia. Thengio MJ kĩrĩa mũndũ wĩtwo Nancy akiuga gwetagia bata mũno makĩria atongoria twĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra atongoria na arĩa marakorwo magĩũkĩra na nĩ tũkoretwo twĩna challenge kau nĩ njũĩ Nancy nĩ egũtwĩra kana nĩguo kũhana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a ohoro wa atongoria gũkorwo makĩnyitĩrĩra thuna na kaingĩ na kaingĩ nĩ tũronaga nĩ kwarĩ na ũhoro wa atongoria arĩa maitĩ-inĩ kana nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũgama grassroots election ici marakorwo magĩthurwo na gũgĩkinya handũ matikũrũgama nĩ mekũrũgama gũgĩtũkana nao nĩ mekũrũgama nĩ ũgwĩciria nĩ gũkorwo atongoria arĩa nao me thĩinĩ wa iturwa gũkorwo nao nĩ me part ya grassroots election ici cigũkorwo ciĩkuo nĩ kũhatĩrĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria na hihi nĩ ũgwĩciria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tondũ nĩkĩo tũrakorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhetwo chance ya gũkorwo mũkĩyumĩria ta atongoria atogwo MJ arauga maũndũ no macenjie na nĩma nĩ tũgũkorwo twetereire to mĩeri ĩna tũgũkorwo tũhingũrĩte maitho na toguo mauga nĩ tũgũkorwo tũrĩte wega angĩkorwo nĩma maũndũ nĩ mekwagĩra toguo MJ tũranie mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo me handũ gũkinyĩria mweri wena kago gakinya ũtũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩona ciama-inĩ ingĩ kaũndũ kau gagĩcokera wakora o atongoria arĩa marĩ ng'ũũ no atongoria ng'ũũ kwĩna ciama tũngĩgweta haha o arĩa marĩ kuo no mekuo ngwĩciria no megũkorwo mekuo kĩama-inĩ kĩa UDA twĩna ũhoro ũcio wa gũcenjia face ya atongoria. Wa mbere nĩ tũkoretwo gũtanakinya nĩ ũhoro wa gũtanakinya nĩ ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩho nĩ tũrakoretwo tũgĩka training and sensitization na ũhoro ũcio wa training ta itũ ya Mũrang'a ĩrarĩ kũrĩguo Golden Palm na tũrakorwo tũkĩrwo mikakati ĩrĩa ĩho nĩguo korwo we nĩ ũrahũranĩra iturwa ici ciĩkuo cia grassroots level. Ndaigua kĩũria ũhoro wa atongoria arĩa mekuo kana me qualified gũkorwo makĩhĩtahĩtanĩra ithurano-inĩ ici na ũma nĩ atĩ no marũgame na nĩ tuonete kaunti ingĩ nginya atongoria makĩrũgama ta kĩu gĩa chairperson no kũrĩa gwitũ Kangema nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrarũgama na nĩ ũcio ndakwĩra Peter Mũhĩa na ndarĩ na competitor twambĩrĩrie hau na nĩ less than 30 years koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo recognized kana ĩkoretwo involved kĩthurano-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa UDA. Kũrĩa gwitũ mwena wa Mũrang'a ndigwĩte ta kwĩna maũndũ mau ma kũmenya no kana no tondũ na atongoria aitũ nĩ ta mahete mbeũ njĩthĩ chance. Ũngĩrora kumania na harĩ gũhe governor wĩikũrũkĩtie ũguo nginya ward levels gũtirĩ mũtongoria tũraigua nĩ ararũgama ithurano ici cia grassroots. Koguo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa nene mũno nĩyo ĩkoretwo ĩrũgamĩte election-inĩ na atongoria aya mekuo no makoretwo magĩthiĩ kũndũ na kũndũ o mũndũ ta MP wa gwitũ auka gwitũ kanitha-inĩ agatangathĩra andũ kwĩna gĩthurano gĩkuo tarĩu ũguo marakoretwo makiuga nĩ mweri 9 December andũ makorwo makĩyumĩria maregister nĩguo tondũ nĩ tũrenda nginya mũrũgamĩrĩri wa farmers na ũcio no nginya akorwo umĩte mashinani koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo recognized mũno nĩ hega mũno makĩria na wacoka kũrĩa Mũrang'a ũgeithie mũndũ gwĩtwo Peter Mũhĩa njiguaga akĩĩta youth governor mũrata wakwa mũno no nĩ ambatĩtie ici icio nĩ tũgwethana nake ũmũgeithie mũno wacoka tũgĩcoka harĩa MG tũranie atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩciria tondũ toguo tũuga maũndũ no macenjie mũno tũranie atĩrĩrĩ nĩ tuonete ithurano ta cia Wamũrani ona makĩria ithurano cia nomination ciama-inĩ nyingĩ andũ nĩ makoragwo makĩrĩra kĩrĩro kĩrĩa gĩa itirarĩ na waragania gwathire niĩ ndekirwo na atongoria aingĩ ona matarĩ iturwa-inĩ ngwĩciria kau nĩ kaũndũ karĩa gakoragwo ge karũmbo thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtano ndaiguaga gweta kĩndũ kĩa mbere ũhoro wa ciama nĩ cia ithuĩ tũrakorwo rĩngĩ tũgĩikia kũrĩa na maũndũ ta macio na nĩ wega mũno makĩria tondũ watheria hau haha gũkorwo atĩ kwĩna consultation tũtiroĩ ũguo tũranie atĩrĩrĩ kĩama gĩkoragwo gĩ kĩago na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ kaũndũ gaka gakorwo kĩhanĩka hĩndĩ ya nomination rĩ
twina umuri kugati kuhanika togwa mundu gwitwo Nancy agweta auga ati kwina ciama cia kana atongoria methini wa utongoria ni ukiacio mena masu cia finances and mena ona kanya kaiganaine nawe akorwo makirugama thiini wa ituro ici kwina horo uguthie na mbere na kanya gaka ndandu ni kanya kuhe andu ko ihinda magika campaign tugwika ati nigetha gutigirira ati atongoria riu ta inyuĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa angĩ maratũthikĩria tondũ nĩnjũĩ nĩ aingĩ mũno makĩria ona angĩ twĩtĩte haha marĩ na mĩto ĩyo kuma kaunti iria ingĩ Nyandarua na kũrĩa kũngĩ tũgũkorwo twĩna ũma atĩ thĩinĩ wa ciama ici cia grassroots cia mbeũ njĩthĩ nĩ igũkorwo ciĩna wĩigĩrĩrĩki na nĩ igũkorwo ciĩna waragania. Nyambe njuge no wega tũririkane kĩama gitũ kĩa UDA nĩkĩo ruling party na ingĩamba gũcokia thutha hanini nĩ ũndũ wa ngwĩre rĩrĩa ithuĩ twarĩ nomination gĩthurano kĩu kĩrĩgĩte na nĩ ndaigua ahutia ciama ingĩ ũguo no wega gũcihutia ũngĩkompare kĩama gitũ kĩa UDA na kĩama kĩa Jubilee by then kĩama gitũ kĩa UDA nĩ gĩcenjetie siasa mũno. For instance ndĩna ũma gĩthĩnjio gĩikara thĩ ũanalyze kĩama kĩa Jubilee gũtiarĩ handũ wonaga faces cia youth nginya magakinya handũ tũga complain. You remember last government mũndũ ta Mũndĩ Awori akĩheo gĩtĩ kĩa youth no rĩu ũngĩrora harĩa tũkĩte kĩama-inĩ gitũ kĩa UDA rĩ guoka nĩ nominations iria twekire rĩ ũgakora ta rĩu bunge ya Mũrang'a almost andũ acio nominated andũ acio othe nĩ young woka nĩ ambunge arĩa tũthurĩte nĩ young na kaũndũ gaka nĩ karahota gũtambia ũtongoria kwĩ andũ anini. For instance toguo mwĩhakĩiga mũndũ ta mũmbunge wa kũrĩa Kangema is very young mũndũ ta mũmbunge wakwa Honorable Wakiri Edward Mũrĩu ũgĩthiĩ kũmwĩra ũndũ ta mũyuthi tondũ onakorwo nĩ mũtiganĩte mũno mĩaka rĩ nĩ ũrona ũyũ no ũmwĩre kaũndũ na no mu discuss maginya maũndũ open. Ũguo ngaiga kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA nĩ kĩ embrace youth mũno na nĩ ngĩoĩ andũ ta andũ anene mahetwo ciama-inĩ itĩ to mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Iara mũndũ ũgwĩtwo Karobia mĩaka mĩnini tũrekaga nake community development project kũrĩa Gatanga tũgathiĩ tũgathambia thoko na ona twoka campaign-inĩ by the way mũmbunge ta ũcio wa Iara tũikaraga nake metha-inĩ in fact tũikaraga nake nginya ũmũthĩ metha-inĩ ũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ ũhetwo chance wĩ mũndũ mũnini nĩ ũhetwo chance nĩ ũrahota gũtambĩrio mwaki ũcio wa ũtongoria na nĩkĩo ũrona Mũrang'a youth me very vibrant na leadership na ũngĩrora o ũguo mwĩhaki arakwĩra andũ arĩa mararũgamĩte itĩ ici nyingĩ nĩ youth. So in fact Mũrang'a tũrorete handũ ha gũkorwo atĩ nĩ youth irathana na ngacokeria atongoria ngatho nĩ gũtũhe na kĩama gũtũhe ũhoro ũcio na njuge atĩrĩrĩ nĩ waria ũhoro wa nominations andũ gũkorwo cigĩcenjio gũtirĩ mũtongoria ũgĩragwo kwao mũciĩ na njuge na ndume message ona kĩama gitũ kĩa UDA gĩtiarĩ 100% when it come to nominating those leaders no gwakĩrĩ na complain na nĩ gũgĩkoragwo na complain no ũmenye mũngĩkorwo mũrarĩ handũ 60% mwambate 80% nĩ kuonania next time mũgakorwo mwĩ around 99%. So ni mũra improve na kĩama gitũ nĩ kĩahotire ku improve away from harĩa twarĩ Jubilee-inĩ tũgĩcenjia siasa igĩcenjia tũgĩũka UDA tũkĩambata tũkĩheana nginya nominations igĩkorwo ci free and fair nominations cia leaders icio cigĩkorwo ci free and fair. So I can say twĩ 80% tũrorete gĩthurano gĩa 2027 na ndakwĩra atongoria aitũ nĩ maconsultaga nĩ tũramera tũrarĩ 80% tũngĩambata atĩa rĩu 90% harĩa tũgũkora atĩrĩrĩ atĩ maũndũ nĩ mahingũku no ririkane ngũcokia thutha hĩndĩ ĩrĩa twathuraga Moi to niĩ nĩ njĩragwo ndiathurire Moi hĩndĩ ĩrĩa twathuraga Moi rĩ niĩ nderagwo mathandũkũ ma gũthurana rĩ makoragwo ona ndũngĩonire thĩinĩ so mathandũkũ mokaga mekĩrĩtwo kura no ũmũthĩ ũngĩthiĩ gũikia kura rĩ ithandũkũ nĩ ndĩrona nĩ rĩgũikĩtio kura kana rĩtiuma rĩikie nona ũguo o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩ-improve magarĩ nĩ njũĩ
pate nä igå thiä improvete na njoke ngwä re atä rä rä kaå very important kä ama gä kä gitå kä a UDA kä improvete na kä ta rä u tarora tå tirakoragwo na ithurano gå tirä kä ama tå rä twaigua nä kä rä gä eka gä thurano matukå marä a mothe tå tå ire no kä ama gä kä nä gä tå twarä te ithurano-inä å guo nä kä ratuonia atä rä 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 u nä twambä rä irie kå rå mä rä ra mawatho ma ciama so kä ama gä kä o å rä a president witå atwärire må gathe ndagĩtarĩ William Ruto atä kä ama gä kä gä gwathana ti gå cenjia tå rä cenjagia ciama gä gwathana mä aka ä rä a gä kwenda na nä ndärerire andå kä ama kä UDA tå rathananga tondå ona ithuä rä nä ho tå kä te tå gwathananga mä aka mä ingä tondå atongoria nä matå igä ire kä ama wega kä å ria kä u nä kä å ria tå gå ikä ria må ndå gå two Nancy atwä kana nä tä å horo å cio wa kä ama kä UDA gwathananga ririkana må nene wa president nä erä gä te kuga tå gwathana mä aka igana rä mwe tigai kunjigiria ndeto-inĩ cia 2032 maũndũ ta macio kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gwĩciria nĩ gĩgũkorwo kĩho 2027 thutha wa 2027 2032 nĩ gĩgakorwo kĩho mwĩhoko tondũ tuonete ciama nyingĩ cikĩyũmba na mũno makĩria no tũhutie nginya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza for example kĩama kĩrĩa gĩkorwo kĩna ngumo ya gũtũra mũno kĩ relevant gwĩciria no kĩama kĩa ODM tondũ ona kanua nĩ kĩrĩ okuo nĩ ũngĩkĩrora atongoria arĩa makĩrĩ kuo gwĩciria nĩ agũtara no kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo kĩna structure na toguo gweta maũndũ maya ma grassroots gwĩciria kĩama kĩa ODM kĩaneka ithurano ta icio tiga ciama iria ingĩ ciothe koguo system ĩyo ya kĩama kuma kũrĩa kwa ODM no tuge structure ya kĩama kĩa UDM nĩkĩo gĩkorwo kĩrũgamĩte ta kĩama kĩnene mũno makĩria kĩrĩa gĩbuataga structure cia kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũkorwo kĩho mũndũ gwĩtwo Nancy thutha wa ithurano ici cietwo tuonete andũ magacokanĩrĩra ta atongoria thutha wa mĩaka 5 kana mĩaka 10 mona kĩrĩa marenda na nĩ wĩiguĩte tũkiuga ciama nĩ tũtarũ twa gũkĩria andũ makĩra makahĩtania nĩ gwĩciria nĩ tũgũkinya harĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ twĩna kĩama kĩa UDA kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũkorwo kuo ona 2027 nĩ gĩgũkorwo kuo na nginya atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA nĩ magakorwo makĩhĩtahĩtanĩra iturwa-inĩ icio muno nĩ nyendete kũheana example na ya gwitũ Mũrang'a itekũheana ũhoro wa national na kũrĩa gwitũ Mũrang'a ũngĩrora atongoria arĩa makorirwo magĩthurwo na kĩama kĩa UDA nĩ aingĩ ao nĩ marutĩte wĩra na nĩho tugaga mũndũ ũrutĩte wĩra he bata erwo nĩ arutĩte wĩra na ũrĩa ũtakĩrutĩte rĩ akemenyera hau nĩguo akahota kũruta magũrũ ngonia gwitũ Mũrang'a tugaga no wĩra tu na tũgĩũka ũhoro-inĩ wĩgiĩ development iria cikoretwo kuo kũrĩa ũguo Mũrang'a governor nĩ arakorirwo position 2 ũhoro-inĩ wĩgiĩ devolution twathiĩ ũhoro wa MCA nao marakorwo me position 2 MP wa mbere na wa kerĩ marakorirwo makiuma Mũrang'a koguo thirikari ya UDA ĩna atongoria mararuta wĩra na andũ makĩruta wĩra ona magĩthi kũhĩtahĩtanĩra iturwa ici na andũ nĩ monete mararuta wĩra nĩ makũmacagũra thirikari kana kĩama gĩkĩ kĩa UDA tũkĩaria ũhoro wa national politics wĩra nĩ kĩrutĩte na wĩra nĩ ũrarutwo na nĩkĩo nginya president witũ William Samoei Ruto arakorirwo akiuga hena ũhoro hena gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa grassroots nĩguo andũ arĩa magũkorwo magĩthurwo makorwo makĩmonitor manifesto kana promises iria akorirwo akĩheana imwe ciacio nĩ akoretwo agĩkinyanĩria na icio ingĩ bado ena mikakati ĩrĩa gũkorwo agĩfulfill nyambe nyingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ the cost of living na the cost of living nĩyo ndenda kwarĩrĩria mũno tondũ nĩma tũkĩaria ti kwega na nĩma twĩtĩkĩre ti kwega no rĩrĩ thirikari ĩno itũ ĩna agenda ya gũtigĩrĩra bei ya mũtũrĩre nĩ ikũrũka thĩ tũgĩũka ũhoro wa cost of living kana ngarama ya mũtũrĩre harĩa ĩkinyĩte ũngĩenda kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre wa mbere kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũthĩra ũhoro wa subsidies na ũhoro wa gũsubsidize ũngĩsubsidize hegie maũndũ merĩ wa mbere nĩ ũhoro wa production na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa consumption nikio thirikari ĩno itũ wa mbere ĩkĩingĩra kĩama-inĩ gũtiarĩ kwega na nĩ atwĩrire wega mũno yaingĩrire gĩkora store ciarĩ empty
cianinĩtwo ciothe koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa maraingĩrire ciama-inĩ marambĩrĩirie werũ mone nĩ atĩa magũkorwo makĩrevive the economy ĩno. Nĩ tuonete ũhoro wĩgiĩ gũ-subsidize consumption nĩguo makorwo makĩhota gũ-subsidize production. Wa mbere, the cost of living thaa ici ndĩngĩkorwo ĩgĩikũrũka thĩ nĩ ũndũ farmers kana arĩmi aitũ thirikari ĩyo ĩho maraheagwo fertilizer na ciringi 6,000 na rĩu nĩ marakorirwo makĩheo fertilizer ya ciringi 3,000 nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Koguo thaa ici tũkĩaria ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre harĩa ĩkinyĩte nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩhutia ona hau mbere ndĩakoretwo ĩ njega na gũtirĩ ũrĩa mũrĩmi agũkorwo agĩikũrũkia mwendia wake na mwendi wa mutu agũkorwo agĩikũrũkia agũrĩte fertilizer 3,000 ona ũngĩthiĩ Murang'a kana ũngĩthiĩ kũ mutu o ũrĩa ũragũrwo Murang'a noguo ũragũrwo nginya kũrĩa gwitũ Nairobi. Koguo thirikari ĩno itũ ĩna agenda ĩrĩa ĩrahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra the cost of living nĩ ikũrũka thĩ tondũ ndarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ nĩndĩramenya nĩyo andũ mararĩra mũno marauga ti kwega thirikari ĩno nĩ yahania ta yatũhenia no kĩoma gitũ kĩa UDA kĩ very intact na agenda iria kana promises iria yakorirwo ĩkĩranĩra mũkenya wa kawaida nĩ ĩrageria ũrĩa ingĩkorwo ĩgĩkinyanĩria. Asante sana. Wega mũno makĩrĩtwo rĩu tweterera no twetereire rĩu tũkwambatĩrwo gĩitha ona twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti twerirwo tweterere gwĩtwo kũigua nake mũndũ gwĩtwo MJ gwĩtwĩra atĩa kana tũthiĩ na mbere gweterera mĩario-inĩ ya ũiguano tũrerirwo o tweterere o tworia tweterere rĩu nĩ tũgũkĩmenya tũgweterera nginya rĩ twacokereria na mũndũ gwĩtwo MG no tũrĩũrania tondũ mũmbunge wa kwao mũndũ ũgwĩtwo Edward Mũrĩu wakiri na mũheshimiwa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatanga nĩ gũkorwo agĩtwĩra tondũ nĩ kwandĩkagwo mawatho marĩa metagwo party constitution ya kĩama kĩa UDA kana nĩ nyandĩke ĩrauga atĩa nĩ ĩratukania andũ ta kĩama gwĩta haha gwĩgĩte gũkorwo kwĩna mbĩtĩkano ũbatiĩ gwĩta mũcemanio tũkũranio na gũthiĩ gũithurano rĩ party constitution ya kĩama kĩa UDA hana atĩa tũrũgĩtha tũcokerie na ndereti tũkahutie mũtambo twĩna mũndũ gwĩtwo Anthony Ngugi MG kuma kũrĩa Gatanga na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na twĩna mũndũ gwĩtwo Nancy Mwihaki Mũkona ake agakorwo akĩrĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ĩgũmainie na digital strategy kũrĩa kwa mũmbunge wa Kangemi mũndũ gwĩtwo Peter Kĩhũngi na nĩ njĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji na mũtabarĩri wa mĩhang'o gũkũ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ wĩraga atĩa short man is not a boy ndũgathiĩ haraya. Hi, naitwa Shiko. Mimi ni hairstylist and this is my salon. Kitambo haiko hivi. Nilikuwa nashukana pale kwa soko, nafanya house calls, siko na place ya kufanya job yangu fiti. Lakini tangu nishinde Tatu business makeover, biashara yangu imepanuka. Walinijenga blow dryer, hair dryer, combs na pia wakanijenga nikafungua hii salon yangu. Pia wewe cheza Tatu na ujeze biz na Tatu business makeover. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno weka. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited Mũciĩ waku wa ũigithia. Tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku. Gawema Sacco, aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337. Kulipa ni free na Equity. Simply use Equity mobile app or dial *247# or use Eva chatbot or use your Equity line to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#, select pay for goods and services, and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Makaria nĩ twacokeria gũkũ arĩ kwa Wega TV, na tũrĩa gũkũrĩte twĩna njamba citũ tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩcira ũhoro kĩgũmania na ũteti wa ciama, na makĩria ũteti wa kĩama kĩa UDA nĩguo tũragĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka tũgĩthũrimaga ũtongoria nginya wa mũndũ gwĩtwo President William Ruto, gũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Na ndona mũndũ gwĩtwo Moses Njaugi Ngugi arathiĩ atwĩ hamwe mũno makĩria, na mũndũ gwĩtwo Honorable Weston Chege arauga youths have been brainwashed. Kĩu nĩ njũĩ nĩtũgũcokerio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngugi witũ. Ndona mũndũ gwĩtwo Jeremy Steve arauga ndani sana kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Jogoo, na mũndũ gwĩtwo John Kamam arauga twĩ hamwe mũno, na ndakĩona akiuga youth twĩkĩre super few na kĩama kĩa UDA. Jamba itagwo Kamau Simon arauga tune MG very vocal nĩ aracira wega. Mũndũ gwĩtwo Ruth Jeremy nĩtũkuonete, na mũndũ gwĩtwo Robin Kazimbi arauga twĩkorwo tũkĩmwaraga nĩ mũndũ gwĩtwo andũ igana ũna kuma kũrĩa Ithanga Kakuzi, arakiuga MG ona gĩthurano gĩatindĩkwo nĩguo wega, tondũ noguo tũgwetha kura nyingĩ cia kũihũria gĩkabũ kĩa MG youth delegate wa kũrĩa Gatanga. Ĩyo nĩ njamba ya kũrĩa kwanyu ranjĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ithanga Kakuzi, kwa mũndũ gwĩtagwo Nyoikia wa Mwangi. Nĩnjũĩ twarĩkia nĩ mũkuona na Nyoikia nĩ wa kũu. Fene Mwangi nĩ wa kũrĩa kĩama kĩa Jubilee, twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ nake, akĩranjĩra ndĩmũgeithie mũno, mwacira wega kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanairo. Ana Carlos Tasie gũkũ, asante sana. Simon Macio ranjĩra ngũgeithie mũno makĩria MG. Mũndũ gwĩtwo Regina Ngugi onake twĩ nake arauga tuwasalimie sana. Mũndũ gwĩtwo Nancy Gĩthukĩ onake twĩ nake. Ndũmĩrĩri icio ciothe nĩ ithiĩ na mbere gũitĩka, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcithoma ũrĩa cirathiĩ na mbere gũtũkinyĩra. Tũracira cia kĩama kĩa UDA gĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgũmania na ũtongoria wa kĩama kĩa UDA, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, tondũ nĩ iburi inene no ũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra. Toguo ndakũrĩa twĩna mũndũ gwĩtwo Anthony Ngugi kuma kũrĩa Gatanga, na twĩna mũndũ gwĩtwo Nancy Mwĩhaki Mũkona kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangema, na tũkĩrĩ na Kamau ga Gĩthĩnji kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naikuru, no niĩ ndirakĩrũgama gĩtĩ. Cokereria wĩini wa ndereti twĩna njamba itũ mũndũ gwĩtwo Ngugi. Hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, the youth have been brainwashed. Amucokerie Njamba ngeithie Weston nĩ wa kũrĩa Kariara. Ndĩmwĩre ndiĩ ndetĩkia kiugo brainwashed, tondũ it's all about what you believe na agenda. Tondũ ona waigua tũkĩrĩ youth rĩ, tũkĩrĩ na mĩaka ĩrĩ, so nĩ ũgerete ũka believe maũndũ, ũkona maũndũ maya matingĩkĩka,
na ugakorwo ukiona chances cia mundu gukorwo ageka undu fulani ri ciethe no riu kiama giki gitu kia UDA tondu ni giatuonirie riria kuma ithurano-ini ni giatuonirie no gike ndangiuga ni gukorwo twi brainwashed tondu ni kindu tuonete na tuka believe in so ndimwire onake no ino wakire murugamo na tutigikiuga ati ni a brain ni bocetwo uguo ni believes what you believe na you are still working ukarutira wira believe iyo tondu taru ko support kiama kia UDA grassroots ni turakirutira wira na kuiguithia andu so you believe na no uria kirekaniro kiugaga witikie nigetha wiki ati umbure so ithuĩ twĩtĩkĩtie na nĩkĩo tumbũraga thank you nega mũno ndienda twaririe ndereti na ngarama ya mũtũrĩre nĩ ndereti thikĩoya mwerekera ũngĩ mũnene au mũthĩ ngwenda tũmũrĩkie ũhoro wa ũtongoria wa kĩama no wega tondũ mũndũ gwĩtwo Nancy nĩ ekũrutĩtie ũhoro ũcio wa ngarama ya mũtũrĩre na nĩngugĩte nĩtũkwĩra mwĩrori ũhoro ũcio wa gwĩterera nĩ ũndũ ũrarehe mũno ũtwĩre atĩrĩrĩ tũgweterera nginya ihinda rĩhana atĩa tondũ na kiama kia UDA kana gweterera Kenya Kwanza niki hiki kiritu guthondeka policy ingĩgũithagĩria ngarama ya mũtũrĩre ndoria kĩũria gĩkĩ tondũ ngĩthiĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ kũratuĩka mũndũ gwĩtwo Professor Njũgũna Ndung'u wa kũrĩa kwanyu gwĩciria kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a CS wa finance mũndũ gwĩtwo Professor Njũgũna Ndung'u arauga tweterere na rĩu ona matiraciĩta maũndũ ma ũhoro igũmĩnĩ atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩkũgũa maraciĩta Azimio tax cuts cigweterera tũgweterera nginya ihinda rĩrĩa rĩigana atĩa ndiũkaga na ithuothe twakĩjumũricwo Azimio wĩroreri gwarenda kũmenya ingiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũngĩgekora rũciũ wĩ handũ rĩ nĩ harĩ cause na nyambe njuge tũbatiĩ kwamba kũrora cause ya kĩrĩa gĩatũmire tũkorwo harĩa tũrĩ tondũ o ũguo ndakwĩra niĩ nĩ ngoretwo ndĩ very close na ũtongoria na nĩ ngoretwo ndĩ very keen na ndiendaga kwĩhenia ũngĩrora thirikari ya Mwai wa Kibaki tondũ ndamĩkorereire thirikari ya Mwai wa Kibaki rĩ yahanire kana yakirire yambire gũkira ũrĩa tũkirĩte na nĩ yakorire bũrũri ũtarĩ mwega you remember nginya indo ta super highway ĩrĩa tuĩkaga nĩ legacy ya Mwai wa Kibaki rĩ nĩ yakĩrĩ na challenges na kuma hĩndĩ ĩyo Kibaki agĩũka kũnengerana ũtongoria rĩ na ũhoro ũyũ ndĩraiga it is in public domain mũndũ gwĩtwo former president anengerirwo bũrũri ũyũ wĩna thirĩ ũtakinyĩte 1.7 billion sorry trillion ugicoka ukirora bũrũri ũyũ ũkĩnengeranwo kwĩ president ũrĩa twĩ nake rĩ ĩrarĩ maita almost maita 8 ma thirĩ ũcio ngũria atĩrĩrĩ gĩthĩnji na nĩguo ingĩenda kũria a Kenya na eroreri ũrenda kũnjĩra no tũkorwo twĩna thirĩ wa 1.7 na rĩu twĩ 7 point something life ikorwo i the same na nĩ tũrarĩha mathirĩ kiuria uma nĩ atĩ nĩ aca no eroreri na ikari a Kenya nĩ o ũguo waiga nĩ marekĩrwo maũndũ matarĩ mo matire tuoya thirikari ĩrĩa ĩrathana na thirikari ĩrĩa ĩ upinzani rĩ thirikari ĩrĩa ĩ upinzani nĩ yendaga kuonania atĩrĩrĩ atĩ thirikari ĩno nĩyo ĩbĩrĩte no mũririkanie Ruto ena mwaka ũmwe tu Ruto ena mwaka na ngaiga thirikari ĩno nĩ ndathime tondũ nĩ ũrakĩona last year nĩ tũrarĩ na season tũraheirwo kĩmera ũguo rĩ life nĩ ĩrathiĩ ikũrũkĩte then tu Ruto rĩ ndarenda gũkorwo atĩ mũmwende na nĩ aigire ndĩrenda atigĩrĩre bũrũri ũyũ rĩ nĩ wacoka harĩa warĩ onakorwo nĩ aragĩkomba tũmathirĩ rĩ no ta kũrĩa ũiguaga gwaku rĩ nĩ ũregeranĩria no tondũ ũrarĩ handũ horu rĩ nĩ ũgũkomba igana no no igwa ndũnakomba ngiri wakomba iga until bũrũri ũyũ ũhorere na kĩũria wa njũria tũgweterera nginya rĩ rĩrĩa ciana twambĩrĩirie kuona maciaro waria ũhoro wa mũtu ndĩna ũma mũtu harĩa tũingĩrĩire bũrũri ũkĩamba ũkĩhike ũraikũrũkire na ũra stabilize mũtu nĩ wambĩtie gũ stabilize indo nyingĩ nĩ ciambĩtie gũ stabilize kĩndũ kĩrĩa kĩna goro rĩ no maguta
no maguta. And I'm very sure ore aruto araruta wira ni uraiguire twina G2G. It's good by the way, ne hari andu matari marame understand. No kuga G2G ungikario thi weretherwo ri you will understand. Na ni kindu giguikurukia maguta na mariuka ma stabilize. Uguo bururi nyine njoi tukihutia mwaka wa keri wa gatatu uguo tugithie kuhutiriria ni ukona bururi wa stabilize na riu tutige gukorwo ati tukiuga ati taru ni waririkana hindi twagite maguta niĩ ndĩna ngari kuma Thika ngoka kũgũra maguta Nairobi na nduthi cia gwitũ igoka kũgũra maguta Nairobi tondũ bũrũri ũrahetwo subsidy ũkambata ndũrethwo ũkĩhonia kĩa rĩrĩ kĩagu bũrũri ũhorere nigetha andũ mahote gũthiĩ na hau niho Ruto arenda Ruto ndarenda atĩ mũmũtinde mũkĩmũgathĩrĩria arenda hahorere. Asante gwĩciria nderetio nĩ na mũno ndigũkũria kĩũria kĩngĩ na nderetio rĩngĩ tũracenjia mwerekera wa ndereti no nĩ njũĩ no gwetha mũthenya ũngĩ nĩgetha tũmũrĩke tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria na mũndũ wĩgĩte gwĩkĩra maratathi kũrĩa kwa X etagwo Twitter tene ikwenda tũthiĩ gabarabara kau tũcoka haya mũndũ wĩtwo Nancy atwĩre atĩrĩrĩ kiama gĩkĩ kĩa UDA nĩ tũrauga nĩ kwega biũ no nĩ kũrahana ta gũkũnyitana hanini atongoria a Mount Kenya marauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũheanire kura iria nyingĩ mũno no gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy rĩ mũrenda gũkĩnengera rĩngĩ mũndũ ũngĩ tũtirĩ tũramenya nũ ũranengera no nĩguo marauga na makauga angĩkorwo nĩ gĩkũneo mũndũ rĩ kĩnengerwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua na gũtigakorwo kwĩna deputy ĩngĩ tondũ ciama iria ingĩ tuonaga ciĩna mũnene wa kĩama arabu deputy erĩ atatũ no gũkũ tũrenda akorwo arĩ ũmwe tũranie kana nĩ kĩndũ functional nĩ kĩndũ kĩngĩkinyanĩra na angĩkorwo nĩguo gũgũthiĩ rĩ ĩkũhe mwĩhoko atĩa mwena wa kĩrĩma. Secondly kwĩna ũhoro wa gĩturwa gĩkĩ na SG mũndũ wĩtwo Malala mwandĩki mũkaru wa kĩama ũratuĩka abatiĩ kuma Mount Kenya na kwanja andũ a Kiambu nĩ marauga nĩ maitĩrĩire kura biũ makauga na president nĩaregete kuga ũguo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri nĩma nĩ tũkũheo anja ĩyo nĩguo gũgũthiĩ kana nĩ gũgũtũma maũndũ mathiĩ na mbere kũnyitana. Nyambĩrĩrie mwena wa deputy president deputy president wa twĩna thaa ici nĩ Rigathĩ wa Gachagua na tũtirĩ na ũngĩ ũcio nĩwe ũrĩa twĩnake nĩma nĩ kũhanĩte ta gũkũnyitana ũhoro wĩgiĩ deputy president mara gwakorwo gũgĩtuĩka atĩ deputy makorwo marĩ atatũ mara makorwo marĩ erĩ no ithuĩ twĩta Mount Kenya kura iria nyingĩ cia UDA gĩthurano gĩkĩ kĩrakorirwo kĩarĩkia kura iria nyingĩ 70% ya kura iria ciahũrĩirwo president ciaumire Mount Kenya na nĩkĩo kama wa gĩthĩnji ũrakora kwĩna nditimũrano ĩno ĩho ĩgiĩ shareholders deputy president witũ nĩ arauga wega na akauga thirikari ĩno nĩ ya shareholders arĩa makorirwo nĩ mokĩra tene na hena karwĩmbo mainaga mũno ndiũĩ kana no ũkaririka tũgokĩra tene karwĩmbo kau na ndigũkanĩrĩra gatigakĩrehe thĩna no nĩ gakoretwo ho na karwĩmbo kau kainithirio nĩ maitũ a kaunti itũ Mũrang'a na andũ magĩtuĩka nĩ mokĩra tene na magĩthi na makĩhũra kura na president witũ agĩtuĩka nĩ aingĩra na tũkĩheo deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua harĩ gũtũtanathiĩ ũhoro-inĩ wa gĩthurano rĩ harĩ na andũ erĩ makoretwo suggested arĩa mangĩkorwo menda deputy president na Rigathĩ wa Gachagua arĩ wa mbere na ũcio ũngĩ nĩ CS wa security no ũngĩrora handũ haha kũringana ũrĩa iturwa icio ciaheanirwo kũringana na influence ĩrĩa wĩnayo na Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ voko mũno kũrĩa gwitũ Mount Kenya na nĩ mũndũ mwende koguo hĩndĩ ĩrĩa arauga thirikari nĩ ya shareholders ona ithuĩ andũ a Mount Kenya mbeũ njĩthĩ na arĩa makoretwo arĩa meitĩ-inĩ thaa ici marauga nĩ ma thirikari nĩ ya shareholders arĩa mokĩrire tene magĩthiĩ magĩikia kura na thirikari ĩno ĩgĩtuĩka nĩ yahĩtũka kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ mũcemanio warĩ kuo harĩ Kangema Empowerment Hall nĩ twakoretwo twarehe ũyũ wa Rigathĩ wa Gachagua Madam Dorcas nĩ twaheanaga assertives harĩ andũ arĩa mena people disability arĩa mena mawathe na mũthenya ũcio ona mũkũi wa karwĩmbo gaka tondũ eho nĩ akorirwo agĩtumũra debate eho thĩinĩ wa speech yake akiuga arĩa mokĩrire tene makorwo nĩo a mbere kũheo wĩra
hari oguo hindira mawira marabangwo na bado ikorwa kiuga mundu wa komete athio na mbere na gukoma ara mokirire magikia kura makorwo maria mbere kuheo shares koguo ithuĩ kũrĩa gwitũ Mount Kenya tũticenjetie tũnyitĩrĩire deputy president witũ ũguo arauga thirikari nĩ ya shareholders hau niho tũrĩ na twĩ thutha wake. Asante sana. Sio nĩ mũrũgamo wa mũndũ witũ Nancy Mũhaki Mũkona makũria kanga marauga nĩma mĩario ya atongoria Nyĩrĩ nĩ mĩega. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ndagĩka ngari cia gũteng'eria na ndereti maita cia mũndũ kĩarĩ nĩ mwega kana gũkĩamũra tũhetũkie tũcemanie thutha wa hema no tũranie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria ona ihanya kwĩna kĩndũ gĩtagwo party constitution na kaingĩ ndiũĩ kana andũ matimĩthomaga kana mathomaga makasi mũrimenya nĩ kĩgĩthiaga na mbere inyuĩ ta atongoria a kĩama kĩa UDA na nĩ mũrarũgama thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ no tondũ nĩ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ twĩ haha tũranie nĩ mũthomete party constitution ĩno nĩ fair kũrĩ atongoria a kĩama kĩa UDA tondũ nĩ kũririkana kũrarĩ na thogotho thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee hau nĩho andũ marakorirwo makĩhingũka maitho koguo nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya party constitution ya kĩama na harĩa gũtwĩra structure ya kĩama kĩa UDA na toga ta kĩama kĩa ODM nĩ kĩonekaga kĩna structure na ũhoro wa kũhũra andũ mũcarica nĩ ũrakĩonia nginya mũndũ gwĩtwo Sabina Wanjiru Wachege mheshimiwa na akĩrĩ maitũ wa kaunti kũrĩa kwa Nyamũranga kũrĩa kwa UDA kuna structure te constitution nĩ utrĩnĩte maũndũ maya mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akũria kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ o ta ũrĩa ugire wĩ hakuhĩ na ũtongoria nĩ njũĩ no ũkunyangĩte kũrĩ mũmbunge wa Gatanga. Good. Na kĩũria kĩu nĩ kĩhũthũ na kĩna anja ĩmwe tu na nĩ ngũcokirie thutha ndakwĩra rĩrĩa ithuĩ twarĩ ithurano-inĩ tondũ twĩna arata marĩ ciama-inĩ cia Jubilee ũguo araiga nĩ marugirwo mũno na marugirwo nĩ tondũ one mati understandĩte kĩama tondũ njũĩ ũngĩ understand watho ũcio ũrĩa understandĩte no ũthiĩ igoti-inĩ na rĩu wakorire kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩna mawatho no gĩtirenda kũrũmĩrĩra na rĩu andũ mahingũkĩire maitho na in fact andũ aingĩ nĩ maigaga kĩama kĩa UDA kĩna structure thaka mũno tondũ harĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji na ithuĩ tũtikĩrĩ ithurano-inĩ na ithuĩ to mawatho mau ma kĩama so kĩama kĩa UDA nĩ kĩrarũmĩrĩra ũhoro mwega mũno na njoke ngũririkanie nĩkĩo ũrona nginya haha tũgĩũka itĩ-inĩ rĩ ithuĩ tũbirivĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ tũraheo chances tondũ mbere-inĩ rĩ ũrakinyaga ũkaigua ciama iria twanakora fulani nĩ abutirwo atĩ tondũ I remember thĩinĩ wa kĩama kĩa UDM if you remember mũndũ ũgwĩtwo the current speaker Wetangula ndarĩ was it minority leader thĩinĩ wa Senate wanyita wakĩire kĩama-inĩ kĩa ODM kĩgũrĩga kĩna structure gĩkĩmũingata you see ũguo ndĩraiga atĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩ tũrorete structure wega mũno na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ nginya gũithurano cigĩkinya nĩ tũraheo chances tondũ nĩ watho wa kĩama atĩ nĩ tũrĩkinya nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna chances ũguo structure ya kĩama kĩa UDA intact na atongoria nĩ marairora na ngwĩrire wega mũmbunge wakwa nĩwe mũnene wa watho ũguo nĩ aratigĩrĩra tu ambunge nĩ mareka civics leaders ya kĩama gĩkĩ rĩ nĩ mareka civic education magoka magatwerethera and like hau tene wakoraga gũtirĩ mũndũ ũracugurika na arũmĩrĩria kĩama so kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩgũkorwo gĩ intact. Asante sana ndakena mũndũ sekondi cigana na cia kuga kũhĩri tondũ ndarora page ya ciũria iria ndĩ nacio ciũria cia eroreri nĩ nyingĩ mũno no kũrarĩ na mbĩtĩka ĩrarĩ gatagatĩ ga Senator Cheruiyot na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen athiĩ gũkũ rĩu tũmaũndũ tũu twĩ kuo mũno ũguo nĩ ngũmwetha rĩngĩ na no tũgwetha atongoria arĩa angĩ a kĩama kĩa UDA na ciama rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya na ku understand structure ya ciama tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria no ndagĩka citũ nĩ ciathira ũguo tũkwambĩrĩria hau MG uge ũhoro tũkĩrĩkia. Nyambe njokerie aikari othe a Gatanga ngatho na ndigĩrĩre ndacokeria ngatho group ĩtagwo GTM atongoria ciothe mekũu akina Jennifer akina Kroma ndamacokeria ngatho mũno njoke njuge gwitũ kĩhumbu-inĩ tũrĩ group ĩtagwo kĩhumbu-inĩ United na nĩ njũĩ nĩ marerorera amwe ya marathime nĩ support ĩyo na njuge
ngirekereria ni undu wa ari othe family itu ni undu wa nginya kuhe environment ya leadership gwito no ni mutongoria gwito no ni ngoretwo ndi utetine na ni urakora family yo ni irakuhe environment njega ukahota gutindika thiini wa utongoria arata kwothe ndingihota kumagweta na maritwa to ni ingi no ngirekereria no njokerie mubunge wakwa ngatho muno ona nabo wakirie Edward Muringo niwe uronire potential yo ya leadership na by the way githenji ngwire nä kä gä tå mä te kä ama kä a UD gä korwo gä strong å guo tondå andå arä a mokire moire andå arä a matatuagwo no meke kaå ndå na mũmbunge wakirie Edward Muringo thĩinĩ wa cabinet yake we are 99% youths mbeũ njĩthĩ ũguo ndĩ mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũ-believe nginya nĩ ũndũ wa na mbeũ njĩthĩ na njuge Ngai wa moya mũrathime ona TV ĩno ya wega rĩ nĩ ũndũ wa kũhe time. Thank you very much. Ndio ngine ngakuria kiwika wakirie Edward Muringo no mũgeithie mũno no mwĩre agũithie icio nĩgoke deputy president na president moke maheane ũhoro gũkũ kwa nyũmba cia mohoro nĩ tũkũhĩrĩ ũngĩ woka nĩ tũkorania ũhoro wa nĩ kwarĩ na tũrigi twarĩ kuo wakiri Edward Muringo nĩ tũtũire mũndũ gwĩtwo Nancy Matugi. Niĩ wakwa wa mbere nĩ kũgeithia mũikari wa Kangema na ndĩmwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo etĩkĩrĩte na acagũrĩte mũmbunge witũ wa Kangema tondũ nakorwo tiwe niĩ ndingĩrĩ haha na nĩ ahete chance ĩyo ndĩ ta mũyuthi. Wa kerĩ ngorwo ngĩtambũra gĩkundi ndĩnakĩo kĩa campaigns cia ithurano ici cirathiĩ na mbere kĩretwo Mwĩhaki for Deputy Chairperson. Ngorwo ngĩtambũra mũndũ wetwo Stephen Kagiri, ngorwo ngĩtambũra mũndũ wetwo Shami Mercy Nyambura, Kamau Agriculture, acio othe nginya coordinator wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Mũcoki. Ngorwo ndĩmũcokeirie ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo mũnjĩtĩkĩrĩte na mũgakorwo mũkĩni support. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũkorwo ngĩgeithia my dad nĩ Kamau wa Gĩthĩnji ndĩ mwana wa single father. Nderetwo nĩ single father kuma ndĩ wa mĩaka 3 ngakinya nginya harĩa ndĩ agathomithia akanjĩkĩra maũndũ marĩa mothe na ngakorwo ndakinya harĩa ndĩ. Koguo ngorwo ngĩmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na ngĩmwĩra nĩ thengiũ. Ngeithia my sisters, my dad etagwo Francis Mukuna na nĩ wa harĩ Kangema Rwathia Ward Ikeũ-inĩ village. Ngorwo ngĩmũcokeria ngatho cia mwanya hamwe na my sister arĩa ciara tũciaranĩirwo nao Susan Wanjiru, Lilian, Joseph Mukuna. Ngorwo ngĩmũcokeria ngatho hamwe na cũcũ aitũ othe arĩa mateithĩrĩria baba witũ gũtũrera na guka witũ. Njuge nĩ thengio mũno. Yes. Asante sana. Geithie mbere ya Mukuna mũno ucoke ũgeithie mũndũ gwĩtwo mheshimiwa mũno ũkĩmwĩre onake akĩgũithagũithie icio nĩgetha tũke tuonane na tũcemanie na atongoria mararuta wĩra mwega mũno gwacarithia sana na mũgeithanie kũrĩa Mũrang'a na gavana wa youth na mũndũ gwĩtwo Peter onake mũgeithie sana. Asante sana ngatho nyingĩ mũno makĩria aciari itũ tũthiĩ na mbere gũkorwo kaũndũ gwĩciria nĩko kaũndũ karĩa tũngĩrĩkia nako gabata mũno makĩria kuma kũrĩ Nancy Mukuna aciari tũnyitĩrĩre ciana citũ na njĩra nene mũno makĩria. Mũthuri gwĩtwo Mukuna nĩ njũĩ na tũgũcera ica ikuhĩ maũndũ ti moru nĩarutĩte wĩra mwega. Asante sana twakena mũno ona tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti ya mũndũ wa ũmũthĩ na no tũkũhingĩra tabarĩra ya Kiumango-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩwe wakorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Etagwo Kamau wa Gĩthĩnji, kamwana kanini ka Ngai mũnene wĩraga atĩ a short man is not a boy, na tũkiuma na mũndũ gwĩtwo PM wa mbere ya Wamera twagĩtwarana nawe mwega biũ. Twĩna njamba itũ ya kamera mũndũ gwĩtwo Kush Creative. Tucokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Peter wa nyina wa Peter no gũkorwo kĩrĩ pilot witũ nĩwe ũgĩtwĩraga nĩ tũthiĩ breaki tũcoke na agatwarithia wega mũno na arauga nĩ ihinda rĩa kũmbũka nĩ ihinda rĩa kumĩra. Tũkamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mercy Edit nake tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria editor witũ na mũndũ gwĩtwo Shem Kenya Njui na ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ mũndũ gwĩtwo Joel Natwamba digital na arĩa othe matigĩrĩra atĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra. Tũmacokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ Ngai enda thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiumango-inĩ mũthenya wa Friday tũgĩkorwo tũgĩkĩrekereria tũgĩkorwo tũgĩkenera maũndũ ũrĩa magĩkorwo makĩhana rwĩmbo tũgakorwo tũkĩringithia
koguo muthenya wa rucio tugicemanie turinge rwimbo maundu makorwo me mega kabisa na rero ngurikania ati tugukorwo tukiamukira tabarira ya kimuri kia wonjoria turi na mundu gwitwo PM wa mbere ya Wamera nigetha nake akorwo agitumenyithia uria tukuigithia na ngundu na muthenya wa muthe megukorwo makiri na atongoria na directors a Mawega Lands Limited nigetha na moke magutarĩria tugukorwo tukiigithia na wega wigithio na thaa ici uri munini ndugeterere riria wakigia mbuya wire ati Ngai nĩ Ngai ekite na atekite. Good day.